Maya nĩ mamwe ma maria tukuhariirie Inooro hwaini. President Ruto kwanirira kuninira mathire ma faini aria macirithĩirie kuriha magoti. Muingi wa matura maria magumagirwo ni matuĩka na mũiyũro kurio mehuge hathara ya El Nino. Gukinyiria riu andu 600,000 nio mandikithĩtio mũbango-inĩ wa Inua Jamii. Na turi na riboti cia mwanya iria ireigĩrĩra ũtongoria wa Kenya Kwanza ratiri-inĩ mwaka ũmwe thutha wa kũiyũkia matamu. Nĩ kiumia kĩerũ mwĩroreri twĩna ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Maya nĩ mohoro ma Inooro hwainĩ, nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Twĩkũria wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ kuma ihinda-inĩ rĩrĩ kinyagia harĩa tũrĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ rũrathĩte mbura ya El Nino ikirie kwambĩrĩria. Rĩu atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie mũingĩ makĩria kuma kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka gũikara mehũgĩte. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marathĩte kwambĩrĩria kwa mbura ya El Nino, na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka nĩ morĩtio kwĩhũga. Na kuona kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ĩgũmagĩrwo nĩ matuĩka na mũiyũro wa maĩ, rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩmenyerere. Thirikari ya kaunti nĩ tũrathondeka watho ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhĩtũka mweri ũyũ wĩtagwo emergency fund, na watho ũcio nĩ ũkorwo ũgĩtungata andũ tacio kũrĩa gũkũgĩa matuĩka makorwo atĩ gũtirĩ na njĩra nene mũndũ aragera nĩguo one ũteithio. Kũringana na mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina na Edwin Mugo wa Mathioya, maugĩte gũtirĩ hĩndĩ kwagaga ikuũ, nyũmba na indo cia andũ gũthũkanga rĩrĩa kwagĩa mbura nene, ũndũ ũrĩa rĩu mũingĩ ũbatiĩ kwĩmenyerera. Mahande mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩgiragĩrĩria floods. O ta ũrĩa twĩraga andũ mahande, rĩu arĩa mahandaga ng'ongo-inĩ mamenye ĩyo nĩyo megũkorwo me kĩguni kũrĩ andũ arĩa mahandaga kũrĩa kĩenda njũĩ-inĩ. Tũrageria kuona ũrĩa tũngĩka na mbeca cia emergency cia GCDF gwĩkĩra gabions especially kũrĩa gũkoragwo na matuĩka macio kuhakikisha nĩ twa minimize damage. Marauga ta thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ĩtiganĩte gũtigĩrĩra gũtinaumĩra ũgwati, ĩndĩ kũingĩ mũingĩ no ũrona ta gũtarĩ na wĩharĩrĩria mũkinyanĩru. Morĩtie honge cia gũthaitĩra mĩtino nacio kwĩharĩria wega. Marĩtie maya mwena wa Mananga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa maratugaga akũrũ na mĩrĩngĩti na irio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mananga Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. President William Ruto nĩ anĩrĩire gũthengerio faini iria igathĩkĩirwo andũ arĩa mathire mao makimanĩrĩire mbere ya Januari ya mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha magoti, ĩndĩ mahetwo nginyagia mweri wa gatandatũ mwaka tũrorete makorwo marĩhĩte magoti mao. President augĩte itacokia rĩrĩ nĩ rĩa kũhũthĩria Akenya mũrigo wa magoti na kuonania kwĩhotora gwa thirikari harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri hatarĩ kũhatĩrĩria andũ amwe. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Akiaria arĩ bengi nene ya bũrũri mũciĩ-inĩ wa Nairobi, President William Ruto nĩ anĩrĩire kũrekerwo kwa mathirĩ ma faini ya magoti kũrĩ arĩa matuĩrĩirwo mbere ya mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ makorwo marĩkĩtie kũrĩha magoti mao. The Finance Act 2023 introduces a taxpayer amnesty program for penalties and interests accrued as of December 31st, 2022. From September 1, 2023, just this month, to June 30th next year, you will have the opportunity to settle only the principal tax amount of outstanding tax debts incurred before January 1, 2023, as we are waiving penalties and interests over the 9-month period. President augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũrehe ũiganania na gũthengia njĩra o ciothe iria ingĩtũma andũ amwe mahinyĩrĩrĩke kana mahoceke nĩ magoti.
President Ruto arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo wa kĩrĩu wa kũhotithia mũingĩ kũigithia honge-inĩ cia thirikari mategũbatara kuoha thabarĩ gũthiĩ bengi-inĩ nene ya bũrũri. This new innovation, investors no longer need to physically visit central bank's head or branch offices to undergo the manual process of opening CSD accounts, which previously took 14 days and involved laborious manual transactions. Ongereire atĩ mũtambo ũyũ nĩ ũkũrehe ũtheri na oho kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩremithia Akenya aingĩ na makĩria a ikĩro cia thĩ kũigithia na ũhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Wonderful. Matereba a turera matire na weki otiga gũkua ũritũ ũrĩa wagĩrĩire wa mĩrigo kwaga ũguo matũngane na igũtha inene rĩa faini. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa waki wa barabara nene Kenha hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhetana na matereba arĩa makuaga mĩrigo gũkĩra gĩthimi mwena wa Suswa na Athi River. Turera ici kaingĩ ikuaga mĩrigo cierekeire mwena wa Kampala, Kigali, Burundi na kũngĩ. So we make sure that every vehicle has got weight checks. And because we would be having long queues if we were to weigh each and every truck, Kenha has invested in and leverages on technology to be able to identify vehicles which are overweight and those which are compliant through intelligent electronic systems to be able to clear them as they move. So not every vehicle has to get into the weighbridge station for that. And all our weigh stations, we have got the high-speed weigh in motion technology, which does that. We are here basically to ensure that all laws are followed. As you understand, the functions of the National Police Service are very well elaborate: maintenance of law and order, apprehension of offenders, and protection of life and property, prevention and detection of crime, and enforcement of all laws and regulations within this country. So we are here to assist Kenha, contextualizing what the functions of the National Police are in ensuring that the maintenance of road is given the seriousness that it deserves. Othiete na mbere kwirorera mohoro ma Inooro hwaini no gukinyiria hau tukinyete mwiroreri twambe twaikirio hanini tu no ni turacokereria. Tugakwamukira orenge mitambo-inĩ mwiroreri na kiumia gĩkĩ tukoretwo kwambĩrĩria muthenya wa ira nĩturamũrĩka wathani wa President William Ruto mwaka ũmwe thutha wake kuoya matamu, na muthenya wa ũmũthĩ mwaka ũmwe thutha wa President William Ruto kuoya matamu ma ũtongoria, ciugo cia mũrũgamo mũrũrũ wĩgiĩ ungumania itireira hwa kanua-inĩ gake akĩhĩta kwaga kunĩra kanua ũũ kana ũũ. Ciugo ici itigĩrĩtie wathani wake ũkorwo na maroro na kũbutwo wĩra kwa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Josephine Mburu na maabitha angĩ anene rũhonge-inĩ rũrũ, no mamwe ma makinya marĩa president ahũthĩrĩte kũgarũra ciugo ciake ituĩke ciĩko. Ni thutha wa President William Ruto na mũnini wake kwĩhĩtithio gũtongoria, mamwe ma macira marĩa mateanĩirio nĩ igoti nĩ wa mũnini wa President Rigathi Gachagua wa ciringi bilioni 7.4. Na ona gũtuĩka cira ũyũ wateanĩirio nĩ ũndũ wa kwaga ũira mũiganu, nĩ itua rĩekĩrire a Kenya njiriri cia mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kũrũa na ungumania. President William Ruto akoretwo akiuga atĩ icoka iria ciothe irabatarania kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ arĩ nacio na koguo ndarĩ na kĩgwatio. Pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo I will not spare them. Aisha ikuhĩ kwerekerio marũrũ ma president nĩ arĩa augĩte matũmĩte mbeca cia mũingĩ imerio nĩ kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias, no mbeca icio citirĩ ciaguna Kenya arĩa marihaga igoti. Hakuna kesi tuta entertain hapo. Kesi watoe na wao wenyewe watoke. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana?
Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, either wahame Kenya, ama nitawaweka jela, ama wasafiri waende mbinguni. President akioneka gukirira aria kuringana nake marahinga bara ya ungumania tondu hindi arenda kwera ungumania ikinya gutiagaga andu a kurugama nao. I am actually shocked that anybody in Kenya, any person in Kenya can defend corruption, can defend wastage, can defend what has made this country go backwards. The sugar industry here imezama kwa sababu tunaleta pesa ya serikali, mabilioni inapotea. Tunaleta pesa ndio hiyo, tunaulizwa lipa wakulima, sijui lipa wafanyikazi. Hapana, it cannot continue like that. Amwe aria mahiuririe rucemio ni uria wari mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Josephine Boro hamwe na maafitha angi anene ruhonge-ini ruru. Ungumania ruhonge-ini rwa KEMSA watwaririire bururi kurwo ni kandarathi iria yaheanitwo ni gikundi kia Global Fund ya kurehe neti milioni 10 cia malaria guku bururi-ini. Hatuwezi kuchukua pesa ya wananchi alafu mtu anaenda anafanya pesa yake na bibi yake. Hiyo haiwezekani. Pesa ya wananchi ni pesa ya wananchi. Tunakubaliana? And we are not going to compromise with anybody, whoever you are, whatever political party you belong, which religion you come from, which community you come from. No na kirwaga na ungumania, President ni ahithuritie muhinga wake munene. There are people in our judicial system who are facilitating corruption by working with the corrupt. That is why certain cases go to certain judges, because they are part of the corruption enterprise and the corruption industry in Kenya. And I want to tell you, all these collaborators, we will deal with them firmly. O ni thegio wa President hindi iria ihitithagio kwiranira kwehereria ruhonge rwa magoti mihinga yothe iria yatumaga maremwo gukinyaniria wira wao. My administration will scale up the budgetary allocation to the judiciary by an additional 3 billion shillings annually for the next 5 years. These resources will support the bottom-up scaling of justice by increasing the number of small claims courts from the current 25 to 100. Na akimurikaga aruti wira thirikari arauga ona muingi ndutigitwo na thutha hari kuhuhiriria mwaki wa ungumania. Those who are used to stealing public resources, those who use politics to protect thieves and the corrupt, those who have big friends in big places, I want to announce that their time is up. Nitakaza kamba kwa wafanyikazi wa serikali, lakini hata na nyinyi wananchi mkaze kamba upande wenu, kwa sababu ukiruhusu jirani yako aendeshe ufisadi atakosesha nafasi ya mtoto wako. Maroro maugumania marumirire President ginyagia gwa Keja na hindi ya ishara yake kaunti ya Uasin Gishu hindi ya kigomano kia magavana aikari mamutindikiririe anirire murugamo wake iguru rigie kigiriko kia arutwo aria makugirio wara na mbeca ciao ikiurira meruirwo mweke wa guthomera thi cia nanja. Kama kuna mtu alikula hiyo pesa ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Sindio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba lazima arudishiwe pesa yake. Thuguri ya kurehe maguta makuruga kuma thi cia nanja uria werikanaga kandarathi ciaheanirwo kuri kambuni kiumbe cia andu mari na arata thirikari-ini ningi itumite a Kenya magie na nganja na itanya ria thirikari ya Kenya Kwanza ria kuhukia ungumania. President augite ndekuruta wira na mahahura na Kenya nimekuona cieko. Nasikia watu wengine wanasema nimethreaten mtu I have not threatened anybody. It is the truth and it is an option. And I'm not threatening anybody. It is what we will do. So it's not a threat. Msifikiri ati ni kutisha watu. Hakuna kutisha. Wezi na wakora na wale wanataka kuendeshana na mambo ya ufisadi watahama Kenya. Kiria a Kenya marehoka ni ati ciugo nduru cia President cigie ungumania ni irakinyira aria magirirwo ni kuigwa niguo kwehereria thirikari yake maroro ma ungumania maria matuire marumirire ona thirikari cia na hau kabere.
Girifotera Inooro TV Jetago Gathoni Wajihia. Na mwiroreri wona ciahanda ya thaa ithatu nitugukorwo na riboti ingi makiria ciigie kuiga utongoria wa President William Ruto ratiri-ini. Nitugukorwo na riboti igie ugima wa mwiri, riboti igie wamurani wa President William Ruto, undu umwe na riboti igie ndugu ya Kenya na mabururi mangi rungu rwa wathani wa President William Ruto. No gukinyeria hau tukinyete tobe twikirio hanini no nituracokereria. Tugakwamukira orege mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Gukinyeria riu andu 600,000 ni mandikithitio mubango-ini wa Inua Jamii ikereka-ini ria keri ria wandikithia wa aria mafatie kugunika na mubango uyu. O ne kuringana na Minister wa Wira Florence Bore uria ucerete kaunti-ini ya Nyeri guthurima mihango ya wiyandikithia uyu ta uria Martin Munene aratariria. Akurwaya andu mena mawathe na ikundi ingi meyumiritie kwiyandikithia mutaratara-ini wa Inua Jamii na umuthe magia na mugeni wa mwanya ari Minister wa Wira Florence Bore na augete ginyagia riu andu 600,000 nio meyandikithitie. Ni ongereire kuga ati thirikari ireheaga akurwaya besha hatari gucerithiria na oho ni maragarura uria andu maria mukagira besha makiendekithia matumirwo thimu-ini. We are also looking at whether we can be able to pay them through M-Pesa. Our only challenge is when you use M-Pesa, anybody can withdraw that money. The caregivers, the children, and the beneficiary may not really get that money. Ukiri uguo atongoria na akuru makigathiriria ikinya ria thirikari no aria mena wathe makoria thirikari gutigirira ati othe aria marabatara ni mandikithio. Na tweciria meciria mandu aria matari na hinya aria ciana iria itari na hinya na tugacokeria Ngai ngatho muno. No tunywe dawa tondu tunyua dawa ta cia pressure kuri andu a cukari na riu handu wa gutinda ugitanga mwana ri ndu akihota kwigurira na ni twikirite bidii na mikakati yothe na nie ndi hot on the program. Digutiri mundu no mwe wakeni uratigirira mo turakoretwo naguo ni gukorwo ati turi muico na turi boundary-ini ugakora mundu uria mukorwo ga boundary no akakũ register no muthenya wa muthenya turacokia ngatho muno muno ngiroria ri mundu riu ta riu andu ta ithuĩ ri tumite riu tumite ginya kuraihu ri tutinandikwo gutire na atia na ithuĩ tikuga tutire na disability. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri jitagwo Martin Munene. Na riu tugethie iharo-ini thutha wa ngumo na wathi wa Julius Siego kuhoererekera mathako-ini ma gwikia itimu, riu kuri na mwihoko thutha wa Anthony Mawira kuma kaunti ya Meru kuga ni ehariirie gukahotanira Kenya midira mathako-ini ma gwikia itimu beteka-ini cia Olympics. Mawira akoretwo akinora kiharo-ini gia Kinoru agiteithiririo ni coach Joel Muguna uria ukoretwo akinora Mawira kwa ihinda iraya. Muoroto wa Mawira ni gwikia itimu uraihu wa mita 90 na ginyagia riu akoretwo agikia uraihu wa mita 77 iria cia kumuteithia kwigwatira tigiti wa Olympics. Watu mmekuja kwa uwanja mmepata na mmeona nyinyi wenyewe, mmeona nimeweka 77 meters. So sikuwa na hizo meters kitambo. Basi hii kulingana na vile naendelea mazoezi na naendelea nikimprove na sasa niko sawa. So ndio tukaamua nikuwe manager, his new young manager. Ndio tufikie mbali na yeye, plus his potential is the best. Mtu anaweza enda mbali na sisi tuko ready for the Olympics.
Mweroreri kuma kuiharo-ini hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini no ndukariganirwo wona ciahanda thaa 3 ni ndagutariria twina mange maingi megie utongoria wa President William Ruto